Tarehe 20 Februari. Thibitari wa Kiptangwanyi ukoretwo ugomirwo ni murigo wa atumia aria maragia ciana thibitari-ini uyu kumana na ukunderu wa itanda cia arwaru aya, undu uria ukoretwo uri gwati kuri arwaru kuona makoretwo mari hatika-ini ya kugwatania mirimu itiganite. Ede mweri wa kenda mwaka muhituku, thirikari ya Naikuru unyitaniri na gikundi kia World Vision magitacokia makinya ma gucenjia uthio wa thibitari ona gwaka wadi ya maternity iria atumia 24 magitangikirwo na kuheo ciana. Lea Wambui muikari wa Kiptangwanyi na uria wanaherwo ciana thibitari-ini uyu augite makoretwo makigerera ihinda iritu na uthio mweru wa thibitari uyu ni ukumahomora mathina maria mageragira. Na turaikaraga riu ithuĩ twaheo ciana aria matahetwo, yani harari handu hanini muno. Na riu uguo twathondekerwo maternity njeru ni undu appreciated muno, ni twakena muno. At least ni tukugia na ciana nyingi, ni tukuongerera ciana, na ithu turauga ni tutiga kuongerera ngi, riu ni tukuongerera ciana tondu ni facility yatuma ona ithuĩ tuigue ni twaheo undu mwega twita aciari. Ndagitari Daniel Wainaina uria ni murugamiriri wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Naikuru augite mari na itanya namba ya atumia aria maraherwo ciana thibitari-ini uyu ni kuongerereka. Facility no ni thiete na mbere gukura riria yanjiriirio maternity iyo nini yakoragwo na around deliveries 15 muthenya, ni thiete yambatire igakinya deliveries about 60 in a month. No riu ni undu wa uria yaneneha nituregereria ni gukorwo na deliveries makiria ya 100 mweri hari mweri. Agnes Rukwaro kuma gikundi kia World Vision augite kuongerereka kwa andu mwena uyu na matura maria marigiceirie ni imwe cia itumi iria itumite mateithiririe kwa ndandurwo kwa thibitari uyu. Ni kuroneka namba ni rathi ongererekeire ni tondu in a month thaici makoragwo makideliver from 60 women, na iyo niyo yari one of the reasons cia gukorwo tugiaka kiria giki guku Kiptangwanyi. Thirikari ya kaunti ya Naikuru ina mubango wa kwambatiria thibitari uyu nginyagia gikiro kia level 4 niguo kunyihiria muingi thabarĩ ya guthiaga nginya tauni ya Girigiri ona kana ya Naikuru niguo gwetha motungata maikiro cia iguru. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma mwena wa Kiptangwanyi, gicigo bunge kia Gilgil kaunti-ini ya Naikuru, nitagwo Wanjeri wa Kariuki.